Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka abogucie njũng'wa ũigwe ici cia Mbote na Karen Nyamu arĩa monekana gũkorwo marĩ na mĩario nĩ ũndũ wa event ya Goat Wives ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩbangwo na ĩratendwo nĩ Karagũ wa Mũraya na nginyagia Ndama wa Auto Spares, na mũbangi wa event ĩyo ararĩ Wairimũ Kĩmani ũrĩa rĩu woyete mĩario yothe ĩrario gũkũ online igũrũ rĩgiĩ that event ya Goat Wives na ũritũ mũno. Mbote arakorirwo agĩkaga video, a comedy video, akĩonekana ta arageria kũruta mahĩtia event ĩyo ya Goat Wives. Matiagĩtinda mũcemanio wa Goat Wives kuonia ũrĩa marĩtũhũraga. Ni ũrĩa mategwathĩkĩra athuri. Nĩ tũkanyue. Video ĩyo ya Mbote nĩonekana gũkorwo ĩkĩrakaria mũbangi wa this event Wairimũ Kĩmani ũrĩa wĩrĩte Mbote na angĩ aingĩ marie na marĩkia makorwo magĩkoma. Because people have formed opinions on me. So whether people have formed an opinion on you, you become my friend. Rĩu nake Senator ũragia nĩrĩ Karen Nyamu nĩakorwo arĩkĩrekereria ha comment on event ĩyo ya Goat Wives ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩtwarithio na mbere mũthenya wa ira, na nĩtronire Edi Nderitu gũgĩtuĩka nĩwe chair lady. Nyamu arauga akiuga atĩ Mbote athiĩ akamĩe, akĩmwarĩria ũhoro wĩgiĩ kũhe mũtumia wake ciringi 2,000 na agakorwo akĩrakario atĩ nĩ mũtumia ũcio gũkorwo akĩarĩrio na Karen nĩakorwo agĩthekio nĩ ndeto icio mũno. Na Mbote hau thutha-inĩ nĩ agĩkorwo agĩcorrect akiuga atĩ we ti kũrakario kũrakarĩtio nĩ event ĩyo ya Goat Wives gũkorwo magĩũka hamwe, no akwaragia just in a comical way ũrĩa tu athuri mararĩrĩria ndeto icio, ndeto cikĩgiĩ Goat Wives gũkorwo makĩnyitanĩra hamwe na gũkorwo na event yao na gĩikaro kĩao nĩguo materetange mamenye makwĩhitha kũ. Ndigũcitenderithia makĩria ngũcikinyia hau, make sure wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.